kuwasaidia. Nikieha maithori na meciria maingi igongona-inĩ rĩa mũhiano rĩa mathiko, aciari na andũ a itũra rĩa Mboroti Thigio Ndeia makiririkana na kumagaria James Kamau Ndung'u ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya arĩa mathire gwetha mĩeremano no magĩkora mbũtũ-inĩ ya ita Russia, aumĩte Kenya gũthiĩ gwetha ũboco. Igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio ona matarĩ na mwĩrĩ wa Kamau. 2023 including Tanzania and Qatar. While working in different areas, later he received employment in Russia. It was there that he passed away during the Russia-Ukraine war. Jane Wanjiku nĩ mũtumia wa Kamau ũrĩa ũtigĩtwo akĩrera mwana wao wa kairĩtu. Ithe atũngĩtwo nĩ mũtino arĩ nja wa bũrũri, erĩgĩrĩire gũgacoka gũkũ bũrũri-inĩ na ũtonga ũrĩa ũthiaga gwethwo. Anaendelea kutafuta mtoto wake. Hana Wambui nĩ nyina wa Kamau ũrĩa hamwe na angĩ marakũmithia thirikari na oho maagenti arĩa mahenagĩrĩria ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo marĩ na thĩna wa wagi wa wĩra na gũcoka kuoya kamweke ga gwĩtongia nĩ thĩna wao. Acio nĩ andũ nyakĩhoto. Kamau Rĩohoro Kamau. I have so many friends, I have so many people outside the country, in different countries. We have got WhatsApp groups, and ukiingia kwa hizo WhatsApp group ndio utajua watu hupitia mambo magumu. Ithe wa Kamau akiuga harĩ bata thirikari kũgathĩka watho wa kũhotithia arĩa matũngĩtwo nĩ mũtino marĩ imatha-inĩ nja wa bũrũri kũrĩhwo hathara kana kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya Russia ĩrĩa a Kenya aya makoretwo makĩrũĩrĩra ona matarĩ a mbũtũ ya ita. Moneire mĩtino kũu nĩ menye ũrĩa gwĩka nao ĩmateithie macoke gũkũ bũrũri-inĩ. Bamĩrĩ ĩno matabanĩtie igongona rĩa mũhiano rĩa mathiko kũrĩa mahoretie mĩcumaa 33 ĩrĩ ya gũkũngũĩra ũtũũro wa Kamau na ĩrĩ njĩra ya kũhoreria ngoro ciao, kuona bamĩrĩ ĩno one magĩire na mũnyaka wa kũmamenyithia gĩkuũ kĩa mwendwa wao, no mwĩrĩ ndũigana kuoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mboroti Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.